O niguo nduka cia wendia wa mabuku oro ũndũ ũmwe na nduka cia wendia wa uniform cikuhanaga. Arutwo na aciari marĩ meharĩria-inĩ ma gũcokia ciana ciao thukuru. Kuringana na aciari arĩa maririe na Kameme TV, nĩ maugire atĩ thogora wa mabuku oro ũndũ ũmwe na uniform nĩ wongererekete makĩria kumana na kĩrĩa maugire ũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa gharama ya mũtũrĩre. The retro money you get, you first of all spend on food. Then when it reaches to school time, that is the time you look for the money for the school uniform. Tumekuwa tukinunua throughout. Sasa hizi ni maybe kidogo kidogo nimekuja kuchukulia tu watoto. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ya mabuku ya Savani Spardep Prehal augĩte thogora wa mabuku ũkoretwo ũtegũcenjia gwa kahinda ka mĩaka 3 mũgarũ na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo atĩ nĩ mongagĩrĩra thogora wa mabuku macio hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩakuhĩrĩria kũhingũrwo. Actually, business has been okay for the past 2 weeks so far. Because children are going back to school. First they buy revision materials, now they're going back to get everything else like pencils, pens, whatever extra they need they're buying now. Prices are always the same. We have standard prices, we don't raise them just because they're going back to school then. Yeah, for about 3 years now, we've not changed our prices at all. Ĩno niyo ikoragwo ĩrĩ tamu nguhi muno ya mathomo kuringana na mũtaratara wa mathomo na ningĩ norio ihinda rĩrĩa arutwo a kirathi kĩa form 4 na kirathi gĩa kanana makoragwo magĩka igeranio cia bũrũri. Ningĩ rĩrĩ norio mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũragerekwo kabirũ mbere ya wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwaka twerekeire. Matukũ makinyaga nĩ gũkĩa. Thukuru cia muthingi na thekondari makoretwo mahingĩte gwa kahinda karaya na rĩu nĩ hĩndĩ marĩ meharĩria-inĩ ma gũcoka cukuru. Ngĩribotera Kameme TV, rĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngetwo Wanjiku wa Waweru.